Ciana nyingi mathukuru-inĩ ma mũthingi ma Kiambu gũkorwo citarĩ na birth certificate nĩ kurotetwo ta gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte thukuru nyingĩ gũkorwo cikĩamũkĩra kĩgĩna kĩnini makĩria kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ nĩ thirikari nene. Mũmbunge wa Kiambu Town Machua Waithaka akĩũria arutani gũtigĩrĩra ciana cirĩ na maratathi maya ma bata. Rĩrĩa twĩkĩte gũkũ Kiambu tũrerire arimũ atĩ tũrera aciari na arimũ atĩ no mũhaka mwana akorwo na birth certificate. Tondũ ũngĩaga gũkorwo na birth certificate capitation ndũngĩheo. Koguo nĩ tuna program ya to make sure all our ciana citũ ciothe cia gũkũ ciĩna birth certificate nĩguo capitation ihote kuma. Akĩaria hĩndĩ ya kũnengera aciari thukuru wa mũthingi wa Ndumberi thutha wa kũhe ũthiũ mwerũ na kĩgĩna kĩa NGCDF, Machua augĩte nĩ ehotorete kwambatĩria ikĩro cia mathomo Kiambu. Athomithagia ciana cia gũkũ moka gũkũ matiretĩkĩra thukuru yao, ona marauga nũkĩrĩa atumia gũkũ kijiji marauga atĩ mũtikae kuongerera bithi tondũ mareciria atĩ rĩu thukuru nĩ yathondekwo bithi nĩ kuongererwo, no tũkamera no ithuĩ no wĩra tũraruta ũrĩa matwathĩkire. Ihinda-inĩ rĩu mũnene wa gĩthomo Kiambu Town Paul Kĩgaya na mũnini wa County Commissioner wa taũni ya Kiambu Titus Macharia makĩũria aciari kwaga kũgonderera ũigĩrĩrĩki-inĩ wao amu hau nĩho thĩna ũrĩ. Mwalimu, mwanafunzi na mzazi, na kazi ya mzazi ndio nataka tuongee dakika moja tu, kwa sababu kazi ya mzazi inakuwa 30%. 30% ya mtoto akipita itakuwa ni kazi ya mzazi. Hii shule si ya kufundisha watoto maadili. No, shule si ya kufundisha values. Maadili ni yako kama mzazi. Tunaelewana? Utengeneze mtoto akuje kwa shule akiwa na maadili. Gũkĩrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũgĩtũgĩria mogarũrũku marĩa marĩkĩtie gũkinyanĩrio ta marĩa megũtũma ona maumĩrĩra ma gĩthomo magacĩre. Nĩ tũraigua tũnyihĩte mũno tondũ cukuru ĩno ĩrarĩ na ndoro nyingĩ piũ, irathi irarĩ na marima, thingo nĩ irarĩ hunyũku mũno, no ta rĩu ũngĩrora ũguo rĩ nĩ kũndũ kwega mũno. Mũiguire ngĩaria ũhoro wa the enrollment, gĩũka cukuru ũyũ ndarĩ na ciana 1,100. Right now twĩna ciana 1,666. Cukuru no yarĩ njũru mũno. Wa mbere mabati nĩ mawonet out, makorwo matirĩ mabati nĩ thiru mũno, agakorwo face yao nĩ nyamũ hunyũkĩte mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.